Arimi a mucere thikimuni ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni mamenereirie itua ria thirikari ria kwendio gwa kiganda kia guthia mucere makiregana na mubango uyu. Skimu nyingi muno kwina hero kwina mbura kwina mbusagwa tutiri indo cia weekendio citu cia Mwea irendio niki atongoria meitu meku magutwarireria. Arimi aya macungiririe Kenya Kwanza ni undu wa kwendekithia undu uyu makihoya President William Ruto kwaga kwendia kiganda giki kiria gikoretwo gikimaguna na njira nene. Maya mokite thutha wa thirikari kugweta githii kia mucere kia Mwea hari kambuni 11 cia thirikari iria irongoreirio kwendio makiuga ati ikinya riu ni rikuongerera undu uyu makiria kuri thirikari na kunyihia utonga wa thirikari na indo ingi. Mundu agithina ambagiriria kwendia indo cia nyumba koguo korwo bururi ni kuharora harite Ruto ere Kenyans bururi ni muharu twethe undu ungi no mundu atige kwendia indo cia arimi. Makiaria muthenya wa umuthi arimi a mucere matongoretio ni uria wari murugamiriri gite wa arimi ugite ati ni mareganite na itua o riothe ria thirikari ria kwendia kiganda guku arimi mena gicunje kia 45 hari igana na thirikari ina gicunje kia 55 hari igana. Tumagite muno ni kuigwa ku mundu urenda kubenia president ati kuna kithii mangiendia kithii giki ni kia thirikari na arimi 55 shares na 45 na mundu ndendagia kindu kiene. Njogu ugite ati gutiri undu gukorwo githii na mbere hatari na muingi na arimi aria maigithitie no nginya makorwo na marua mothe makuonania no mendie kigina giki. Ciana iria ciandikitwo ku miruri arutire mewira me gukuma miruri kumije wosmeni mutimia wa kuthia mundu wa nginya wa kubata mothe megucoka mathiku ithui kana murimi wa guku wa mucere ni oriti kiuria kana kithii kiendu kagitikene ni atikirite kana aregete. John Munene uria ni murimi wa mucere kuma Thifa augite kiganda giki kiambiriirio ni president wa mbere Mutigire Jomo Kenyatta na gitiri kiendio. Kindenendia Moindanendia Uhuru ndenendia nigo tuike bingo ira turathurire thirikari ya tureta itu no mekwendia tutigite kirondo tocio uthie na mbere tuiki. Arimi a mucere Mwea ni marenda atongoria a Kirinyaga matongoretio ni Senator James Kamau Murango mubunge wa Mwea Meri Maingi na mutumia murugamiriri wa kaunti ya Kirinyaga kwaririria murugamo wao hari wendia wa kiganda giki. Turona kundu kuria kungi matirendia ithei ciao kuringana na uria ambunge maramatetera koguo ithu ni tumakite muno na ni tungiuria riri ni ibinda ria turenda ateti meitu kwambiriria OMP witu ria twathurire Meri Maingi na women rep na senator marugame na andu a Mwea riu ni turamabatara makiria. Ngiribotera Muthingi TV njitagwo Jerry wa Ndung'u.